Okada hura ri kwa ihinda rire ithano ndeve ithano haya muthenya ucio ngiguka hure ithano uguo thiku igire urathukuma ciringi 100 na hindi yo ri uingirire wira thaa cigana ukire uku thaa cigana riu ni tondu wa mithiire uguo wona ri njire yo uguo twoka ri guku nginyaga thaa ithano tondu ugiakiuma kuria mucii ukio gitindikite guku ukinya thaa ithano na hindi yo ati ni ringi ni nyonire mundu ukuhe lift angua muno mbeu njithi ni mekuiguira tha manjiguagira tha makangorerera akanjira mukuru ikarira haha riu niguo ngukinya thaa ithano no ingiaga mundu ukundeithia gukinya haha thaa thita na wakinya thaa thita niho kuhura ndebe ithano guku ni muri aranjiku guku na rimwe ranjiri ni twagaga tondu ringi nuona ndoka ndahura ndebe ithano ndebe icio ithano irio guku ciendagio 50 koguo no tagiuka kuria irio ndingiria ndikuria irio ni tondu riu ona ndathi ndoya irio ciene ri ni ngurandurwo rucio riu ngutinda uguo ndihinyiriirie na gacai karia nyuire mucii nigetha hote kuinuka kahora haya thie ngue kamutu kene nduka-ini njuke nduge nigetha ngahota guka rucio waigua ucio uguo niguo wira uria riu turutaga ndiremenya ciana irugagirwo ri riu ngimenya ndirinyua askiuri-ni atiriri aboturi atiriri nigetha wambere akwira murutire kihuti ni ukuruta na tukombe tuigana ndimuhe ukuta na tukombe tuigana kihuti kunyua kamwe tu tondu ndiramienda nikiaria riu nie njohi ndikinyuaga riu hindi wanyua waigua hana ate wanyua ni ukuigua ta wambia gucenjia miario na makinya ni tukuhitania kimiario tondu riu uria aranjira ndirenda no ndwendethia mukiha wa guoya thiaga worume ate njohi ndethia mukiha wa guoya thiaga worume ukamurehera mwaki ne tukuhitanirio oro hau ngiona kaba gutiga nyamwiri na ngahe kahiga kamwe kaguruki gatakuaga ni gakoragwo kuo ntagaka ni kaguruki gaka na riu niko gaka riu ni kari njira kahiga ka ngoma yako nona kari njira yako uria mukaringaga no ngigituika riu okuhura oku we no wiguthe na ihenya muno kumugeithia ni kumwita babe asa ndikumwita babe tene tutirametaga murametaga atia ithe wa ng'ania kiu nikio gitio no ni ni uria ndirarwarite kurio ni kiongo ni hakiri kuhanyuka hakiri cio cigetengeria ni iri gutengera na ni tondu wa riri nyumba ni ene mwene akurokagira ta cai ndenda ithako ndirenda mbeca na nduri ugwika atia no hakiri tengerire nona na ndwi mwira ndukumuriha hau ningie gutha haya ndo akiona wira uri okoci wira no mwene riu ndutinda guku uguo wira ucio nigu hagira tuboco ndonaga acucu makihagira tuboco tugekirwo kamutu na nyeni riu ngagikima tu natuo ni mundu ni akihunaga ni nyendete icio gukira kamu Amarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi ni niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Kambuni ya Terrain Africa ĩkoragwo ĩgĩkua thũgũrĩ cia wendia wa mĩgũnda na nĩ njĩhokeku. Ndoka ha gũgwĩtĩra igongona tugakorwo narĩo mweri 5, igongona rĩa gũ-celebrate kũheana title, igongona rĩa Thanksgiving, ona igongona rĩa kũrĩanĩra tondu nĩ tũderivĩte ũrĩa tweranĩire na tũgakena nĩ ũndũ wa inyuĩ gũtwĩhoka. Igongona rĩu rĩgakorwo along the road handũ hetagwo Juja High Point, mukawa-inĩ wetagwo Silver Luna Gardens opposite Gashororo Secondary School. Angĩkorwo wĩ hau na we ndũkahota gũkinya igongona-inĩ rĩrĩ kũhetũkĩra means ciaku, no ũke ofici-inĩ citũ haria mwena wa Ruiru BD House second floor, nĩ tũgakorwo tũkĩoya andũ hau tũmatware kũrĩa igongona rĩgakorwo. Igongona ritũ rĩkambĩrĩria thaa 5
turekie thaa kenda tugakorwo na ageni ingĩ matumagaritie a kambuni ngũrani tondu ni turaugire rita rĩrĩ kambuni nene ona nini nĩ ire supportanaga ni tumanyitĩtie ũgeni ona harĩa hothe marĩ arĩa matwĩte nĩ magoka twina ageni angĩ makauma nja wa bũrũri moke manyitanĩre na ithuĩ mũthenya ũcio tukamendithĩria thabarĩ njega makĩbanga gũka ona magĩthagathaga gũgakorwo hamwe na ithuĩ ona kũrĩ ageni aingĩ me gũkũ bũrũri-inĩ arata aitũ arata kambuni nĩ magoka mũthenya ũcio ũka celebrate na ithuĩ na ndũkariganĩrwo gũgoka na mũrata tũrĩanĩre na tũnyuanĩre na tũre Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya ũcio ũngĩenda kũhũrĩra thimũ arĩnie nĩ 0713 64 22 21 ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabaraitu ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩko wakwa nĩ tũnamba kũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthi maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ũranyamũkĩra imwe kwa imwe kumagia kaunti ya Murang'a Gũkũ no gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kũrĩa tũkĩte gũgwethera ng'ano ngũrani tũgĩkũga kũrĩa gwĩtagwo macinani nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũramba kũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoragwo ũgĩka tũkũhoyagĩra wone wega tũkũhoyagĩra ũkinyanĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe wĩkaga tondũ gũkinya na kũgacĩra gwaku no kũngĩtũma maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra tukurehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ kwĩna andũ angĩ mokaga kũheana ng'ano ciao kwĩna andũ angĩ mokaga gũteithĩkĩra gũkũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family the only family with positive vibes tũkahe mũndũ mweke wa kwĩyaria na kwĩitũra tũtekũmũjaji na tũgateithia harĩa tũkũhota gũteithia nĩ ũndũ wa ũgwati wa rĩtwa rĩa Mwathani no tũgĩthiĩ na mbere tũkũrikania mĩeke ĩrĩa ĩkwĩtĩra ũkorwo ũkĩheana ũndũ wĩtagwo Phoneplace Kenya marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩcenjia thimũ Phoneplace marakwĩra atĩrĩ wewe hau no wende ũkorwo ũgĩcenjia thimũ wathi gwa Phoneplace nĩ ũkorwo ũgĩcenjia na njĩra hũthũ na wagũbangĩra atĩ no makwenderie thimũ wega na njĩra bacĩrĩre wĩkũrũ kũrĩa guothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya no makwenderie speaker cia bluetooth no makwenderie tablets no makwenderie indo ciothe cia gaming wathi gwa Phoneplace maũndũ maku mothe nĩ marũmbũitio kĩũndũ rita rĩu tu wega mwana waku athakage na thimũ yaku mũgũre tablet kuma gwa Phoneplace cenjia thimũ upgrade thimũ yaku na Phoneplace na bei bacĩrĩre nĩgetha gũtigĩra atĩ maũndũ maku mothe nĩ matuĩka makorwo makĩgacĩra tũgĩthiĩ na mbere tũgĩtigĩra atĩ maũndũ mothe nĩ matuĩka makorwo makĩgacĩra na no mahũrĩre thimũ ciao hau ũguo tũrakwĩra na maũndũ mothe nĩ makorwo me mega karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ na no wega kũrikania mũthenya ũmũthĩ ndoka gũtũngana na mũtumia wĩna mĩaka 70 no ona ena mĩaka 70 no arutaga wĩra wa kũhũra Kware. Can you imagine at 70 years at mũtumia ũcio no athiaga Kware kũhũra mahiga nĩ tũkũmenya hihi nĩkĩ gĩtũmaga eke ũguo tũmenye rũgano rwake tũmume thutha tũmenye hihi nĩkĩ kĩratũma ena mĩaka 7 family yake hana atĩa tuyũri ciũria ciothe and the end of the day maũndũ mothe no marĩtuĩka ma gũkorwo makĩagĩrĩra karibu sana nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ tũwe mwega gũkũ nĩkuo gwa cũcũ already gũkũ thĩinĩ karibu sana cũcũ ũhoro waku nĩ kwega mũno na nĩ ndakena kawa kĩhingĩra ngeithia njũkĩra ngeithia ũhoro waku twambe tũũrie ũrĩa kuo ndĩrĩ o kuo wega magwĩtaga atĩa Paulina wa Irimũ Paulina ngeithia rĩngĩ rĩu gĩkĩ nĩkĩo gĩtĩ wandehera njikarĩre rĩu gĩkĩ nĩkĩo gĩtĩ haya no ũke tũgĩikarĩre haha ũguo nja Paulina ũhana atĩa ũkorwo kahora niĩ hũraga kagoto Kware na nĩ ũndũ wa kwaga mahinya nĩkĩo ngoretwo ngĩthiĩ Kware ona amba ũtũgeithie ũtwĩre atĩrĩrĩ ũtũgeithie kau kaigĩro hau kau getagwo kamacini no ikara wega rĩu ndĩrathũra gatigaikarĩrwo aca gatina thĩna we ikara oro wega amba ũtũgeithie tũrĩa marĩtwa maku wĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo Paulina wa Irimũ na gũkũ nĩkuo gwitũ tondũ reke njuge nĩ gwa gũkombora ti gwakwa niĩ ndaumire gwakwa o ihinda iraihu kuona andũ nĩ ndakĩrerera o haha buroti no rĩu thutha wa kwaga hinya rĩ rĩu ngĩkĩremererwo andũ akwa magĩthiĩ o mũndũ mwanya mwanya angĩ nĩ airĩtu matikĩhurũkagĩrĩra na kũhika bahikaga makĩhika rĩ matikĩrĩ na mahinya yani nĩ ndakĩrĩ na andũ na matirĩ na hinya rĩu ngũria atĩrĩrĩ we wĩna mĩaka igana ũranjĩte wĩna mĩaka 70 nĩ nginyĩtie ũgũciarĩrwo kũ niĩ njiarĩirwo o gũkũ Murang'a na aciari akwa nĩ magĩthirire kwanyu kũrĩa waciarirwo gĩcagi nĩ kũ nĩ haha Kongo-inĩ nĩkuo gwitũ
na riu aciari makiehera ri na muiritu atuika riu we mwana wa ngoriai riu nie nikio ndikire mburoti riu ndakionaga wega ni guthie Kware njuria atiriri utanakinya kuu uguo cucu ri ni wathomire ndiathomire niki athuri atene matiathomithagia iritu makwa guthomithia iritu niki maugaga iritu matiguthoma ni meguthie ucangiri meguthie umaraya niguo maugaga kuguo tene muiritu angiethomire ni kwirwo eragwo ni mumaraya riu ndiagithomire na kiu nikio gitumi kia ndwathire na kirathi ona kimwe ona nathari no ni ndendete thukuru no aria makiri hau thutha ni magithomete we ndu kwandika ritwa riaku ndiui kwandika aca tigo gukorwo ati ni witagwo Paulina ndu ritwa Paulina uria randikagwo aca ndiui ndiagithomire ona nathari tondu ndwagithomire riu hindi utathomaga ni atia wekaga kuu mucii riu hindi o itathomaga ri niho ndamenyeire kuhura kagoto wi mwana munini tondu riu ri ndakora aciari no kagoto maria mahiga haya na ni nderutira o mahiga ku oku nikio menyete kuhura kagoto riu no ona kuria ndathire nakuo ngikorwo mathina ngicoka Kware ringi riu njuria atiriri we wi kuu gukihura kagoto ri ni ukuona na mundu mukwendana nake ni twendanire na mundu ari wa Nyeri ari Munyiri riu mwene ciana ciothe riu agikirehe thina muno tuthie kahora cucu he andu mukinya mukihikanie riu twahikania nie ngihikania ari mwana ndakigira twana kuu tuigana ni atano riu ndakigia twana haha twandandukagira ri niho riu twarekanirie muorania ki riu ndui ni andu ni akundaga gakombe na nie ndinyuaga we ndwakundaga gakombe aca riu nie uturo ucio no ni uri wakunda ni ndanyua ndonyua kihinya tondu ni agiuka na kaboyu ugakiuga ukaiga ukerure kanini riu no nginya njirwo njikirira riu ni undu ni ndirathura ngarari ri ngikira gakombe gake aya o hau ngirora ngiona noho tukugocagocanira kombe-ini gaka ndirimenya ciana irugagirwo ri riu ngimenya ndirinyua askiuri ni atiriri ni aboturi atiriri nigetha wambere akwira murutire kihuti ni ukuruta na tukombe tuigana ndimuhe ukuta na tukombe tuigana kihuti kunyua kamwe tu tondu ndiramienda ndikia riu nie njohi ndikinyuaga riu hindi wanyua waigua hana ate wanyua ni ukuigua ta wambia gucenjia miario na makinya ni tukuhitania kimiario tondu riu uri aranjira ndirenda no ndwendethia mukiha wa guoya thiaga worume ate njohi ndethia mukiha wa guoya thiaga worume ukamurehera mwaki riu ne tukuhitanirio ro hau ngiona kaba gutiga nyamu iriku no we ni anyue riu ndiri oro hau ni agithumburire muno gikinya handu ngiona riu ona kaba gucoka guku muorania ki niki murorania bara niyo ndehereire ni ugutindika bara ni hikana ni na mikanda ne ukuhurwa na thimbu andu a Nyeri ni thimbu andu a Nyeri marwana na thimbu riu ngikiona riu handu ha bara wari muringe thimbu cigana ona ndikinya gukua njeherere twana tutu na ni tunini ri ni tukorio kiuria ni Ngai tondu no tuhete twana turiku nie ngiukira guku ngikombora nyumba riu niho ndakigeira na maica maya ma gutu njuria atiriri ni ta miaka igana mithiru kuma mwatigana nake ni mingi mikinyu 20 tondu aumite kuo mwaka wa 2000 mweri wa 4 mwaka wa 2000 iyo ni miaka 25 kimeroro ta giki kitagwo kia mbura ya mweri ya njahi riu njuria atiriri riu niguo wokire guku ni ukumutiga ni wamwirire ni uraora ndo ya tumia matiugaga ni ngathie rucio we bangire atia tatwire wekire atia ndie no kana karia kari kanini ndatharire ngiona kaba guthara kana kau na kana kangi gacereire kau gakwa riu ngikiona nie ni kwihithira mahuti-ini ni kura
Riu ndora ngikinya stage ni ngioya maguru ngiuka nginya guku. Tondu hindi wahikite Nyeri. Itura rietagwo atia? Mukurwe-ini. Mukurwe-ini. Na wakina mucii kuu. Wari mutumia wa kaigana kuu? Niĩ nĩ niĩ wa mbere mucii ucio. Okay. We waima kuu nĩ gugukinyira? Nĩ akũnginyĩra no harĩ ciĩko iria anjĩkĩte rĩ nĩ njiguaga ona itaiganĩire ho. Karĩ atĩ ekĩte ũyũ mũndũ? Nĩ kũnditũhĩria mũtũrĩre ũndũ ũngĩakinyĩrĩire handũ ndĩyũrage. Nĩkĩ? Nĩ ndakinyĩte handũ ngona rĩu ona handũ ha gũtuĩka atĩ tũkũgiana ũguo na ciana ona nĩ nene rĩ. Wega wakwa nĩ kwĩikia rũĩ kaba kwaria ma. Nĩ kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre wake. Rĩu ngĩona ona kaba kwĩikia rũĩ nĩkuo kũhũthũ. Rĩu nake mũciari ararĩ oro muoyo aragĩkuĩte. Rĩu agĩkiuga handũ ha kwĩikia rũĩ rĩrĩa aiguire ndarutwo rũĩ ngĩthi kwĩikia rũĩ rĩ akiuga kaba njũke gũ. Nake mũciari rĩ no aigua rĩu nĩwe ũrakĩndeithagia na kanyamũ ga kũrĩa. Agĩkua rĩ githĩ ndiagĩtigwo rĩu ngĩhũre mahiga. Rĩu rĩ ndenda rĩrĩ tume haha nĩgetha ũndware kũrĩa ũhũragĩra mahiga. Na ndona nginya nĩ wĩharĩirie. Kanyundo gaka nĩko ũhũraga nako? Kau nĩko hũraga nako. Ndenda tũthiĩ tũkĩaragia nawe nĩgetha ũnjĩre hihi ũrĩa ũhũraga mahiga na maũndũ mangĩ mothe gũkũ waiga nĩ gũkombora ũkomborete. Gũkũ nĩ gũkombora. Ũrĩhaga mbeca ĩno nyũmba mbeca cigana? Nyũmba ĩno rĩu ĩrarĩho 700 mweri. 700 mweri. Okay. Na nĩ tũkiuge rĩu ona mwecimi ũyũ nĩwe ũndeithagĩrĩria mũno. Tiga rĩrĩa akĩritũhĩrwo no tũmaũndũ. Nĩ sawa ngwenda tũkĩre tũthiĩ nawe nĩgetha ngwenda tũthiĩ tũkĩaragia nĩgetha ũthiĩ ũkĩnyonagia rĩrĩ hihi ũrutaga wĩra atĩa na hote kũmenya hihi maũndũ macio mothe tũthiĩ tũkĩaragia nake. Rĩu gwĩka atĩrĩ ũgũkĩra ũhinge nyũmba yaku, wahinga nyũmba yaku twambĩrĩrie thabarĩ. Hau nĩ ũkũhota kwĩyũkĩria tondũ nowe ũikaragĩra hau ũguo na ũkeyũkĩria. Niĩ ndikaragĩra hau. Na wĩna tũcuka twĩrĩ. Tũtũ. Ndũkĩhinge nyũmba tũthiĩ. We thiĩ na mbere gatirĩ na thĩna kenako. Na nĩ ngũnyitĩre kanyundo gako ũguo ga kũhũra mahiga. Gũkũ nĩ kũrĩ thitima? Gũkũ gũtirĩ thitima. Aca no ngarĩgĩkĩra mwene. Okay. Koguo no kanyũmba karumu kamwe. No kanyũmba rĩu karumu kamwe. Nĩgetha rĩrĩa ũkũhota gũthiĩ ũkĩhũra mahiga ũgatiga hinga tũthiĩ tu hinga. Nĩgetha tũthiĩ Kware-inĩ. Rĩu hingaga ũguo nĩgetha ũkĩhote gũthiĩ. Rĩu hingaga ũguo. Nĩgetha rĩu ngakĩhota gũgĩthiĩ. Ũguo. Rĩu wacokia hau ũguo nĩgetha kĩ? Nĩgetha rĩrĩ gatigakĩhũrwo nĩ rũhuho gatambaya kau. No njĩra ya kwĩgitĩra. Ũtarekĩra kuburi? Tondũ rĩu ona twana rĩ. No ona twana nĩ tũĩ gũkũ nĩ gwa cũcũ. Na hota kũingĩra marĩe gĩtheri. Harĩ rĩngĩ kangĩcema goke. Nĩ ũrĩ wacemwo nĩ kamwe? Twana? Twana tũgĩtindaga haha. Hena wanakora rĩngĩ nĩ ũigĩte kĩndũ ngũhingĩre kana nĩ kũhota kũhinga? Ona nĩ kakuburi kwendaga kũmenya ũrĩa karahingĩka. No akamenya rĩu. Cabi wĩnayo kĩmĩige wega nĩgetha wĩna ĩngĩ kana no ĩyo ĩmwe? Aca no ĩyo ĩmwe. Okay. Niĩ ngwĩciria ndigĩte hau ĩyo. Ĩyo nĩ mbakĩ? Mũcũ wanyu nĩ aremirwo nĩ gũgatiga. Rĩu haha nĩho ũikũrũkaga ũgĩthiaga ũguo. Rĩu njũria rĩu mũthuri nĩ mwacoka mwaremanwo nake? Biũ. Mwaremanwo biũ? Kaĩ athuri magiaga mũndũ? Bekuo magiaga mũndũ. Ũngĩona hau hakinyĩte no wĩhũrage rĩ. Hatiarĩ hega. Nĩ mwagianĩte nake biũ? Na mũkaigua nĩ mũtindĩkanire biũ? No kĩrĩa njĩkaga rĩu andũ ake rĩ niĩ nĩ ndĩmohoraga menda gũgathiĩ rĩ mathiĩ no niĩ aca. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mborũgame ũnjĩre atĩrĩrĩ waima kũu nĩ ahikanirie? Nĩ ahikĩtie mũtumia na agate ndĩ o gũkũ. No arĩ o kuo? Mũtumia nĩ athire. Mũthuri arĩ o kuo? Nĩ moragia? Ciana ingĩhũra rĩ, rĩu ndingĩkĩmeka haibũ rĩ, nĩ ndĩmũgeithagia. No
we ni mwaragia nake Ĩĩ nĩ kũmũgeithia. Nĩ kũmwĩta babe? Aca ndikũmwĩta babe. Tene tũtirametaga. Mũrametaga atĩa? Ithe wa ng'ania. Kĩu nĩkĩo gĩtĩo? Ĩĩ. Ehe. No wĩiga nĩ mwaragia? Nĩtũraragia nake. No rĩu niĩ ndiĩrĩgĩte kwaranĩria nake. No ona rĩu ta ũcio ũkũgeithanagia hau gwĩtwo mũrĩithi. Rĩu ti mwanake mũgima. Acio rĩu nĩo ndahũrĩrĩirie kũu. No niĩ rĩ tikarĩ oku. No wende mũcokano nake? Ndingĩenda. Kawarakarĩte atĩa? Ndingĩenda niĩ hakwa. Niona korwo no kũhoteke ngorwo ndĩ ta rĩu haha ũguo rĩ, hau ndĩrĩ nĩ njiguaga njiganĩire. Nĩtũgĩthiĩ. Tũthiĩ nĩgetha rĩrĩ ũthiĩ ũkanyonie kũu ũhũraga mahiga na nĩoneka nĩ ũhotaga kũhiũha. Sawa, thank you. Rĩu rĩ wanjĩra mũndũ ũcio ndũngĩenda mũcokano nake? Ndingĩenda, no ciana nĩ ndohorire. No nĩ ciĩko tondũ nĩ ndarakarire. Wega Kenya kũigua mũtumia akiuga no eikie rũĩ ona rĩu ingĩtwarwo kuo rĩ ti ũndũ warĩ mũhũthũ. Nĩkĩo rĩu nyendete ta hau ndĩ ha gũkombora. Nĩ thayũ wethaga mũtũrĩre-inĩ? No ciana nĩ ndakĩmohorire ngiuga mũndũ wenda gũgathiĩ kuo rĩ niĩ ndimuohete. Rĩu nĩ kũrĩ na mwana waku ona ũmwe ũthiĩte kũu? Aca matithiĩte. No nĩ magĩthiaga kũmũgeithia. Mathiaga mangĩtwo. Niĩ no niĩ twaremanirwo. No waiga nĩ mwaragia nake? Nĩ ndĩmũgeithagia. Ndũĩ ciana rĩngĩ mũirĩtu eho rĩ nĩ kũnjĩra aria na baba nĩ ũndũ wa kũmũthũra kũmũconora rĩ ngakĩmũgeithia. We mũkĩaria nĩ ũigua atendaga ũcoke? Nĩ endaga no niĩ nĩ niĩ itendaga. Nĩ ciĩko iria njĩkĩte njũru. Rĩu nĩkĩo niĩ ndaremirwo nĩkuo. Ngũkoretwo ndera mwecimiwa niĩ korwo ndona hakwa ndĩ wiki. We wendaga gũikara wĩ iki? Niĩ nĩguo ingĩkena. Kũringana na thĩna ũrĩa rĩu anyonirie niĩ ingĩona hakwa tu handũ ingĩikara ũguo ndĩ wiki no ngene. Nĩngũkoretwo ndera mwecimiwa ũguo. Tondũ rĩu ndũngĩenda gũcoka kũrĩa kwa mũthuri ena mũgũnda kũu? Ena mũgũnda. No rĩu rĩ na ndikiugaga ti wakwa no nĩakagaĩra ciana. No tiwe? No handũ ha gũthiĩ ngegeraga ngero rĩ na nĩ thire kuo rĩ nĩkĩo njugaga niĩ nĩ ndekwo njikare harĩa ndĩ. Ingĩona hangĩ rĩu ingĩkorwo na hangĩ rĩ hatarĩ hake rĩ no njikare. Tondũ nĩ thayũ ndendaga. No wĩiga ciana nĩ ithiaga kũmũrora cio? Ciana nĩ ithiaga nĩ mathitũkaga magathiĩ. Kana rĩngĩ mũrwaru. Na mamũrora we ndarĩ na thĩna? Mamũrora we ndakoragwo na thĩna na ciana. Nĩwe athuria kahinda kau. Thĩna nĩ kũhũra atumia. Nĩ ũkũhũra ũru? Niĩ ona ndanakoma wodi ngĩmũmena na ngĩmena mũciĩ nĩ ndendete mũciĩ mũno. Ndanakoma kinya wodi. Ũrakoma wodi nĩkĩ? Kaheo sana. Yani ndĩ mũritũ. Na nĩho ndaritũhĩire. Ndĩ mũritũ kana ndahĩa mĩeri 8 ngĩhũrwo mũno mbara yarĩ nditũ mũno. Arahũra anyuĩte. Rĩu niĩ kana kau ngĩheo tondũ keho ona rĩu nĩ kamwana. Ndaheirwo na thĩna wa gũthĩnjwo. Nĩ mbara ĩrĩa watũngĩtio? Ndaninire thibitarĩ mĩeri mĩingĩ mũno nginya kana ũkĩhetwo nĩ Ngai kakahondoka kĩongo mwena ũyũ rĩ. Wona we wĩ mũtumia kana arĩ mũtumia waku nĩ ũkuona nĩ ũndũ mũru. Nĩ gũkũgera ngero njũru mũno. Nĩ gũcokio gacokeirio thieta. Niĩ nĩ thiĩte nginya Nyĩrĩ. No ciana itikĩmenyaga nĩkĩ ndegagĩra kuo. Ngakoma wodi kenda. Ũkaregera wodi? Ngakoma wodi kenda nĩ ũndũ wa kana kau tondũ haha karĩ na irima. Haha naho hahanaga mũkiho ũyũ ũgoka ũguo ũkambatĩra
kana kau gatwarirwo nginya thieta guthinjwo karungwo mikiha na ni mbara. Ni mbara ya muthuri ucio ria hurite riu nie kumanagia na hindi iyo ukimena kihiko ni honokeire maita 3 kunjuraga anabanga gukuraga Kware waiga turathi mwena uriku riu uguthii uguo uguo bare thiete. Okay. Riu wanahonoka kuragwo ehe honokeire maita 3 na ria gatatu ria mbere ni atia gwathiete no ario munyuo uguo agoka karehe bitina uguo gatwika mbara na ni ndinyuite riu kinya riu ngahurwo mbara njuru biu ndararaga githaka riu nie nikio ndioro guthie uguo bare thiete ati riu mbara geka atia mbara riu gatwika ni arituha riu nie nikio ndanogirio ni mucie no tikiugaga ria keri ni atia gwathiete nigetha muruwe twaikaraga tukihitanagia tondu andu ana kou ri ni andu akunywa njohi ni thukagia micii ni andu akunywa no ciana ni igeragia uria manginjokereria riu nuona haria tukuingira uguo hau akari kau kari hena gacira tukuingira hau uguo kabara guku guothe uikurukaga maguru riu ni haha uguo giki gibao kia guthie Wanjie okay gwiciria ni meona Wanjie power station riu haha niho wingagirira riu nyingagirira haha riu Kware hau mbere Kware haha mbere uka maguru riu ndirokaga maguru okahora gukora okahora okiaragia ngihurukaga riu kurakinya ha riu njuri atiriri ni uthia kanitha ni ndathiaga ndaribarasi na tiriu deliver ateta iriku deliverance no riu ndarika kuremagwo ni guthie ni undu wa guturwo ni maguru kiremererwo mutungati ni uka ukurora mutungati ndokaga ni tondu etagwo bagithiaga ndagithiaga kanitha twina mukuru muciari wako arikia gugikua nona riu tugigituika nitatwarekania atikuo ndabatitheirio ni ndabatitheirio ro Nyeri ndathia kanitha wetaga watumwo wa muthuri muthuri ni athia kanitha watumwo we ni ndathiaga we ndamenyete kanitha ni kuga atia we ndatindanagira na kanitha aca njikuruke no gwikuruka maita maingi Kware korona kuria kianda no ni kundu ngari ingigithie tutigo githii muno kurugama hari uguo guku ni Kware ni kwa mundu ni Kware cia andu riu na ithuĩ tugakĩmahũrĩra riu nĩ haha ũguo kuguo ndũgame haha ũrũgame hau tondũ rĩu tũkũingĩra gũkũ okay aya kũgarũra ngari no kwĩto kana kũgarũrĩrwo harĩa kĩhingũrĩrwo hau ambe ume boua twakinya twakinya baume wekire haria ngwikirite riu gekirite handu hau kani geko kigwa tondu atikugwa kibungo ni kenyitite kaora haya nyita kanyundo gaku guku nikuo gugitagwo Kware guku nikuo ndiragiukaga guku nikuo rokaga gikahora hora hiyo hai tutigucoka uguo kuu uthiite tukurugira haha guku nikuo kuhuragwo mahiga guku nikuo kuhuragwo mahiga ora aku twina mutumia uyu
Nĩ ũmũĩ? Wa Mwangi njĩra atĩ nĩ ahũraga mahiga ĩ. Ndeciria ũkĩanyonia ũrĩa ahũraga. Ndagakorwo nĩ story arahe. Aca ti story gũkũ tũraga gũkũ. Nguona TV-inĩ. Ĩndi. Nĩ wĩtagwo atĩa? Ndĩtagwo Karajadi. Simon. Ĩni. Nĩ nguona YouTube-inĩ yaku. Nĩ ũnyonaga YouTube? Rĩu nyambe nguonia ũrĩa njĩkaga. Ahũragĩra haha? Okay. Kĩheange rũgano rwake haha ĩ. Onake ũkĩmuone. Ũguo nĩ mũkango ũkoragwo na TV ĩrĩkũ? Kũu ũnyonaga? Nguona YouTube-inĩ. Kũu nĩkuo ngoragwo. Nguonie kwĩ wĩra ũrĩa tũrutaga gũkũ. Ĩni. Yes. Ndiũkire? Haya. Rĩu haha rĩ. Haha rĩu ndĩgĩikaraga thĩ. Ũguo. Ngwĩciria nĩ ũranyona. Tondũ koci wanakĩruta ndũkĩriganagĩra. Rĩu hũraga ũguo. Rĩu haha nĩho we ũtũrĩire ũhũrĩire. Rĩu haha nĩho ndũraga. Kenji tũikare oro haha thĩ. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, mũrehere mahiga mangĩ ahũra hũre kana marutaga kũ? O kũrĩa irima. Ũkagera kũrĩa irima-inĩ? Rĩu nĩwakĩona ũrĩa ndĩgĩkaga. Na nĩ ũkũhũra kagoto kaingĩ? Ona ndihũraga kaingĩ tondũ kwega mũno ndihũraga kaingĩ. Nĩ tondũ ũrĩa mahinya mathiĩte. Nĩkĩo ambia twarĩria rĩwe. Ũtindaga wĩikaragĩra kĩ? Rĩu rĩ ona nĩ gũtiga ndatiga rĩrĩ tũnyamũ twa thimiti nĩ tũrikanagia tũratathi ngaikarĩra. Rĩu ngahana ta ndĩ igũrũ. Wakĩona rĩu ndindaga ũguo no ndũngĩkinyia ndebe ona 10 tondũ to niĩ ndĩkĩrĩ gũkũ. Nĩ ndebe thiĩte mũno. Rĩu nona ndũngĩtinda wĩikarĩte thĩ ũguo no nginya ndũgetha. Rĩu ndingĩtinda njikarĩte thĩ ũũ. No nginya ũgetha kanyamũ ũngĩikarĩra nĩgetha ũhote kũhũra ũguo tondũ no wĩkũne. Kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũhũra mahiga wĩna mĩaka igana? Ndĩna 70. Mĩaka 70. Atĩ wĩna mĩaka igana? Kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũhũra mahiga rĩ nĩ mĩingĩ ndingĩririkana tondũ ndambĩrĩirie kagoto gaka ndĩ mũirĩtu ndĩ mwana. Rĩu nginya rĩu kũhika gwakwa no ndahũraga mahiga marĩkũ. Rĩu nĩ hĩndĩ gakĩremete na kararema ndĩna mĩaka 70. Koguo ũhũrĩte kwa ihinda inene? No ndũndekerereire andũ akwa o kagoto ĩno. Rĩu njũria ta rĩu thaa ici rĩ rĩrĩa ũrahũra kagoto ũrahũra kaigana atĩa mũthenya ũgĩũka wĩ mũkũrũ rĩu wĩna mĩaka ĩyo? Rĩu mbere ĩyo itanakũra mũno nĩ ndĩrahotaga gũkinyia ndebe 10 kana 15 handũ hena mahiga. Mũthenya mũgima ũhũre ndebe 15? Kawe gĩthĩi? Rĩu nĩ kararemete kaga gũkinyia ona ndebe icio 10 mũthenya. Ona ngakinya kuona ta ndagĩũka ta ndoka gũikaria arĩa angĩ tondũ no ũhũre ona rĩngĩ 5. Ndebe ĩmwe wendagia mbeca cigana? Ndebe ĩmwe nĩ ciringi 10 na mbere ĩyo twakĩrĩhagwo ciringi 8. Angĩkorwo ndebe wahũra 5 icio nĩ 50? Na hĩndĩ ĩyo rĩ ndũthimĩirwo tondũ rĩu niĩ ndingĩhota gũthima kuoya irebe ndingĩhota gũthima no njoire mũndũ athimĩre. Ndũkuoga ũgio? Aca. Rĩu na mũndũ ũcio wa gũthima nĩ ũkũmũrĩha? Eni. Ũkũmũrĩha kĩ? Ũkũmũrĩha rĩu kĩrĩa wona rĩ nĩkĩo mũkũgayana nake akorwo nĩ ndebe 10 o irebe rũbia.
Ukamunengera ciringi 10. Ehe. Riu guo niguo ndiragikaga ni tondu ndingihota gwithimira. Riu koguo we woka we wahurwo nogo ni ndebe 5 warikia kuhura ndebe 5 ngainuka ukainuka uguthukuma mbeca cigana ciringi 100 ehe na 100 riu rimwe ona no thukumira thiku 2 tondu kana riu kwa ihinda riri 5 ndebe 5 haya muthenya ucio ungi nguka hure 5 uguo thiku 2 urathukuma ciringi 100 na hindi iyo ri uingirire wira thaa cigana ukire uku thaa cigana riu ni tondu wa mithiire uguo wona ri njira iyo uguo twoka ri guku nginyaga thaa 5 tondu ugiakiuma kuria mucii uki ugitindikite guku kinya thaa 5 thaa 5 na hindi iyo ati ni ringi ni nyonire mundu ukuhe lift angua muno mbeu njithi ni mekuiguira tha manjiguagira tha makangorerera kanjira mukuru ikarira haha riu niguo ngukinya thaa 5 no ingiaga mundu ukundeithia gukinya haha thaa 6 na wakinya thaa 6 niho kuhura ndebe 5 guku ni muri aranjiku guku na rimwe ranjiri ni twagaga tondu ringi nuona ndoka ndahura ndebe 5 ndebe icio 5 irio guku ciendagio 50 koguo no tagiuka kuria irio ndingiria ndikuria irio ni tondu riu ona ndathi ndoya irio ciene ri ni ngurandurwo rucio riu ngutinda uguo ndihinyiriirie na gacai karia nyuire mucii nigetha hote kuinuka kahora haya thie ngue kamutu kene nduka-ini njuke nduge nigetha ngahota guka rucio waigua ucio uguo niguo wira uria riu turutaga handu ho gikue urakua ringi indo ciene na ndurahota guciriha kwina mundu ngiuria atiriri na ni wega tugicire tucie atiriri mutumia wa miaka 70 yuka kuhura mahiga Kware ri na nene na ciana ciake ri ona ndungi muno maikarite thi haha nio mekara makiuragia atiriri kai ciana ciake ciiku kai ciana ciake itangimuteithia niki kiratuma ciana ciake irikireria mamu wao we kiuria kiu gigicokia atia riu ri ni ciana itari na mahinya meho no matire na mahinya gitumi matiathomire nona athia gutuira mwana ucio haya gutuira ri ni ciringi 50 riu nyuguikara thi nduikare thi urona tani haha uguo kana wenda kugira mahiga ira mangi ni 50 ngira haria mahiga haria uguo kana ureherwo riu anga kureherwo ndikuo kwega nake no haria no to mukuru ndo emwe riu ri ni ngukienda ni akwenda kundeithia no ndari na hinya we ndari no hoti 50 ri tondu ni athia atwira ri ngoni emwe 50 ri atwira ri niwe ukugura kanyamu gake ga kuria riu nuona akaga cia kuhe ena wendi no ndari na cia kuhe riu nuona no ndigukire haha ini na nikio riu ndirahura kagoto na miaka iyo tondu nduki no hoti ungi tigoro uyu no ndungi ona kaingi njuka guthinia nake guku kumagia kumagia ona ta mwanake uyu urona haha na micuma ana ndeithia muno na kunguira mahiga uyu riu ni mathina mariku koragwo namo hindi ria urakorwo ukiruta wira uyu waku wa Kware riu thina wakwa ri ni gia kuria tondu ringi no ngiguiriirwo tha ni mundu na nyumba teo ni ya gukombora ndire na gia kuria na nyumba indo icio koguo ni ngoragwo na ringi gwiciria nyumba yene ngari hanake na ndikuo na riu aikoro ha uroko gathukuma ciringi 50 ri na 50 iyo ni uraria ni uranyua ni uki ukaruta ku mbeca cia kota kuriha nyumba ona ngono ciringi 700 ona ni ciagaga ngambiriria riu kuingatwo nyumba yene ni tondu ni njagire na ni ho riu mwecimi wa ngirandi oereire ni ngatitwo ne ngiragwo ndina ngiri 30 ciene cia nyumba
na itakiwe kana niguo kana kwari maheni ndiui no ndaingatirwo kumwe ni ciringi ciaragwo ni 30,000 ni tondu uthukumi no uyu ni njagire cia gukimuriha ngwika atia ni thina wakwa ukoragwo ari ucio uguo na gia kuria no thina gia kuriha nyumba no thina riu ngoragwo hana uguo na wira oguo turakwira mwirori wira no kothi ni tondu we no arahura mahiga na ndaregutha we ndaregutha no ni uguo araringaringa uguo ndirakiona kari ni kumenyera ni ndamenyerire ni tondu kino ni kosi ndarutitie ndi muiritu uguo aciari akwa mari o wa mahiga no makirikia gugikua ino ni ta kosi mandigeire we ya kuhuraga kagoto ya kuhuraga kagoto nikio itangikuna tondu ndamenyerire no ndihinya muno wikune riu we no wone tariu we no ingikwira uhure haha no wikune no nie ni hinya muno tondu ni ndamenyerire riu kosi ino ni onderete ciana nacio o kagoto ino na ngahe kahiga kamwe kaguruki gatakuaga ni gakoragwo kuo ntagaka ni kaguruki gaka na riu niko gaka riu ni kari njira kahiga ka ngoma yako nona ni kari njira yako uria mukaringaga no ngigituika riu okuhura oku we no wiguthe na ihenya muno riu no akiona ndirakahura riu wira uyu ndurite ndutite o no ni thutha wa mathina ngarigwo riu ni atia ingika na tondu ndurigitura ukihoyaga kamutuku kwi mimbari ugakiona kaba gugiuka haha ndakona ithano ri rucio ithano ri igana ni ri ihura no igana riu nona guthii ucoke ukirigure irio nguthii ngure irio ona riti kurara igana riu ri thia ngagura tuirio kamutune kara kanini thaa ici karauma igana kamutu kara kanini karauma igana karauma igana thaa ici muhuri wa kurehera ni akurehera mahiga maite muitire hari uguo o tukiarangagia riu mutu tondu riu thaa ici urakinya igana ri ndathukuma igana rimwe ona muthimi ri ndinamuriha uria wa guthimira ndunamuriha ndio ndinamuriha ndaheo igana rimwe na tondu ndakiheo igana rimwe muthimi cia muthimi hatiri riu nuwona no hurire thiku ta 4 ngiuriha muthimi koguo ni tukoragwo na thina muingi wa gukorwo muthimi ni waga kumuriha ndagaguthimira rucio no cio ni thina umwe urari munene riu no gaturire oha o haha ni tondu nduri na mundu ungi uri guthimira no wiguireirwo ni mundu tha o aya tuturanagia nao guku makuiguire tha mauge matigatutura haha reke tuteithie mutumia ucio o toguo ndakimwira mwanake oi haha turaga nguagira mahiga ona riu ndonire aha no guo ahana ngigua thina wa muingi muno no ngiaga uhoti riu nie nduraga guku riu guku ni kuri mathina maria mutunganaga namo hindi murahura kagoto ni kuri mathina tondu tari o guku nikuo gwagikuiriire mundu guku hindi kwiriga gukwira mundu ni Kware ria ni haria na haha uria ni tiri wamukire no kiuraga andu ni uhoragire mundu umwe na mugakihurwo kiongo na gikoma Murang'a riu ni twagithikire mundu umwe ni guku ndahuraga na muthenya ucio ni arahurwo kana kurakua mundu ndiari kuo we wari ku hindi iyo ndari mucie ni riboti ndagikoraga riu ngikiuga ni mangai tondu na wandu acio ri methaga kamutu o toguo njethaga na riu mundu egikara mucie riu Kware ino niyo hitagwo ya Kambugi na nikuo gwagikuiriire andu acio mukiiguaga ni kuguo gutikia mathina maria mundu agitungana namo kwa hindi arakiruta wira ucio guku ni tutunganaga na mathina maingi muno o toguo riu urona mathina mau no mumacungiriirie mwanake uria akorwo ena cuma o makwa ri oro ici
Tarehengerie kuhura ni nyone kana ungihote urona ni ndugatuike twira waku no ukinyonaga TV ni na wira nga no kothi wira maitho ndure kiria wira wa maitho ri wira go ndure ruthiomi no ugerageria na ukihote riu ri ni uri thimu kana ni ngugurire ndire thimu no ngurire maundu mothe ni ni riu tondu riu ni wa mbere ri ciringi gana rimwe ri ungigakigura thimu ri riu ni icio ni ta ng'ano no ni nyendaga no ngaga hoti tongi no hoti uguo mathina ngoragwo na maingi ta riu ira na yongera ngorire ona no ngwirire ndingihota kwaria nawe niki ni uria ndirarwarite kurio ni kiongo ni hakiri kuhanyuka hakiri cio cigetengeria ni ire gutengera na ni tondu wa riri nyumba ni ene mwene akurokagira ta cai ndenda ithako ndirenda mbeca na nduri ugwika atia no hakiri tengerire nona na ndwi mwira ndukumuriha hau ni ngiegutha haya ndo akiona wira uri okoci wira no mwene riu ndutinda guku uguo wira ucio niguo nduraga ndutaga riu ri riu utinda haha niho wionagira mugate wa muthenya haha riu niho ndiraugaga niho nyonaga mugate gacai gacukari ngienda no na riu ni urathi uremereirwo kiohureri we hura we ni urahota no riu ni ndirakiremwo tondu miaka nayo ni igithire miaka nayo ni irarega riu ni ria iragwo ni yakia hinya riu ni eno riu ngakiuga no nguka tu ona itekuhota ngagiuka ngagikuna kuna ukahura o nyone tu ndigathi kuia nyone kanyamu ga kuria riu we ni uheagwo mbeca cia kuru aca ni ndiheagwo mbeca cia kuru aca mbeca cia kuru nderitwo ndikinyitie riu ni hindi urakinyirie no riu ni mikinyu ndiwe kuihurithiria nigetha ukiheagwo mbeca icio ndurakinyitie miaka ni hindi urakinyirie miaka 70 ndio twandikagwo ri tweragwo ndikinyitie no riu kuma hindi iyo ri riu ni mikinyu ona riu ngiheo mbeca cia kurora mweri ni ciringi 2000 na ngiri icio 2 ni ukota kuriha nyumba no tigwo na kindu kinini riu ni hindi angera gikinyire aya riu family yaku mahana atia riu ciana ciaku family yakwa family ndi nayo no matiri na hinya o wothe tondu riu ri ni andu akuhacura waigua riu mundu athiete wira ni gutwira ngonia 50 riu 50 ni na family hindi iyo ona ndari family ni nda yake no ni atiriri ucio mwanake waku ndari na family aca ena miaka igana ni wa 84 ni agubatara gwetherwo ucio aca ucio ni agubatara gwetherwo akere angikorwo ngonia 50 ni ekukirera family ri ni anyua njohi tanyuaga we hau uguo ni wenda mundu tanyua njohi wigana wa miaka igana ni wa 84 hena mwanake wa miaka wa kuma wa 1984 ndanyuaga njohi no wira agite no mwe kwanja ikorwo ya America mwite oke ku arutage wira muikanirie ku uguo no horo ucio gikorwo ukiri ithe to ukienda gwitwo gacucu ro nawe no nyenda no tukiuge wendani na wa Ngai no gwikorwo wake ni agagikinyio ni Ngai Ngai no ukinyanagiria mahinda airetu akuiga ni mahikite airetu akwa ni mahikite ndeke njuge ndikiri nao hau mahikite no tio ni uhiki uria waguka na guthie etagwo kungira haha wani riu ndingekiuga ati no ndi mandeithie kana ndi maigirire kara tondu ona uri no maragona cia kuria ona matikarite wega tondu wa mbere matiathomire na githomo waga githomo no ona ni ukwaga nginya maundu mothe onake no akuhacura utoguo njukaga kagoto na ndi no mwe atindaga guku mwino muruta nake guku ndi no mwe riu ucio ndatigira gacabi atindaga guku nena kana kanini aragiriirio ro guku acona tigake
Karaje ta maitu. Kiu ena kairitu gake karagĩa mwana. Na kairitu karethiĩra. Karamũtigĩra mwana? No rĩu Kaĩ kana atĩa nako? Athiĩte nĩ wĩra. Thutha wa gũikara mweri rĩ, mũirĩtu akiuga nĩ arũgama wĩra. Rĩu thĩ to akĩoe kana. Rĩu mũndũ ta ũcio ndingĩmwĩhoka gĩa kũrĩa kana kũnyua. Aca. Ndingĩmwĩhoka. Tondũ nĩwona ena mũgogo wake. Ena mũgogo wake. Ta rĩu tũkĩaria ma ona kuma rũcinĩ ndirĩ ndĩrakunda cai. Ndũrĩ ũrakunda kĩndũ ũrona kĩ? Aca. Nĩkĩ? Tondũ nĩ hĩndĩ okĩra. Ũrĩa ũngĩ kĩhe gacai. Haya. Na rĩu rĩ, ona no gũkorwo na tũirio ndĩrarĩte o ira. Koguo nĩkĩo ũrona tũroka kũndũ gũkũ kĩa hinya. Tondũ wakĩra gũka gũkũ nĩ ũgwĩkuĩra nyũmba. Rĩu tũkiuge ndĩrarĩte o ira na ndĩrahetwo nĩ mĩimba. Mũnengerĩte tũirio. Ndĩrahetwo nĩ mĩimba. Wona tũirio ũterugĩire no ũgũkiuga no ng'aragu. We nĩ wendaga kwĩrugĩra tũirio tũrĩkũ wendete rĩrĩa ũraruga wega wendaga tũirio tũrĩkũ? Tũirio nyendete gatheri. Nĩ ndakĩonetio nĩ aciari gũkima. Gĩkima na tũrigũ ũguo. Ũguo nĩguo ngorete aciari makĩruga. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndugĩte gatheri kau ngakima nĩ ngenaga na nĩ hũnaga. Ũguo nĩ ndĩkĩendete gatheri. Tondũ nĩko ngũrĩa ũmũthĩ na rũciũ noke. Haya, mũthenya ũcio ũngĩ nduge gakima. Gakima gaka nĩ nyendete gagĩtene. Ngĩkorwo he tũboco. Ngahagĩra tũboco. Ndonaga cũcũ makĩhagĩra tũboco tũgekĩrwo kamũtu na nyeni. Rĩu ngagĩkima. Tũu natuo nĩ mũndũ nĩ akĩhũnaga. Nĩ nyendete icio gũkĩra kamũcere gaka kararugwo rĩu nĩ andũ anini. Niĩ ona mũcere nĩ ndĩaga no ndihũnaga. Ũrĩa ingĩhũna gakima kau gagũgĩtukanio. Rĩu niĩ ndĩkĩreretwo na indo icio. Rĩu rĩ nĩcio hũnaga. Na nĩcio ndĩraigua twaragweta kanyama hau ko tendete nyama. Rĩu rĩ kanyama nĩ ngwaga gũkagweta. Nĩ tondũ naguo hinya wa kũgũra kanyama gaka hinya ũrĩa wĩho nĩ wa kamũtu na tũthũkũma. Ũcoke ũgũre tũguta. Ta rĩu wĩrĩga kũrĩa kanyama rĩ? Ndĩna hakuhĩ mwaka. Mwaka mũgimba? Igana rĩrĩ no rĩo rĩgũkĩgũra mũtu na rĩgũre kanyama. Rĩu we nyama nĩ ũcio ikĩrĩo nĩ andũ arĩa angĩ? No rĩu rĩ nako nĩ ngũrwe iria ikĩrĩagwo ndiendete. Rĩu nĩ ngĩonaga nĩ ngũikara ngĩkona kahinda ga kuoya kanyama. No rĩrĩa ngĩonete rĩngĩ kanyama nĩ ngeretie mũno. Rĩu we rĩrĩa ithuĩ ũraona tũkiuta ũngĩtũtara atĩ ithuĩ mbeũ ĩno njĩthĩ? Niĩ ngĩenda atĩrĩrĩ, wĩra ũcio ũhetwo nĩ Ngai rĩ, wa gũthiĩ mũkĩroraga andũ ta ithuĩ akũrũ rĩ, Ngai amũrathime na wĩra ũcio na amuongerere matukũ. Ũguo nĩguo ingĩenda nĩgetha ndeithĩke na ũcio ũngĩ ateithĩke tondũ wa wĩra wanyu mwega mũraruta. Ta rĩu niĩ rĩu ũngiuga ũndũ ũrĩa ũngĩenda ngũteithie naguo ũngĩenda ngũteithie naguo nĩ ũrĩkũ? Niĩ ingĩenda ũndeithie na ha gũikara tondũ rĩu ona ndakwĩra ha gũkombora rĩ nĩ ũkũnoga. Ha gũikara korwo ndona ha gũikara handũ ndĩ wiki no ngene. Ona tũtegũkĩenda maũndũ mau manene rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mana mangĩhota kũhinga na ihenya? Marĩa mangĩhota kũhinga na ihenya rĩ, ta rĩu no nĩ hĩndĩ ya nyanya irathiĩ gũkũra. Ingĩkĩona tũbeca twega no nyende kũiga kabiacara ũguo ga tũnyanya tũtegũtwarwo kũnene. Tondũ kũu kũnene rĩ ndiĩhota gũkua. Ũguo ingĩona tũbeca rĩ no nyende kũiga tũtũngũrũ ũguo nyanya gĩthemba ta kĩu. Ũngĩenda gũtũiga kũ? Rĩu no njugire mũkũyũ. Ũgathiaga mũkũyũ? Ngathiaga mũkũyũ. Naguo mũkũyũ rĩ ona ngũhũthĩra oro ngari tondũ ndingĩkĩhota tũnyanya tũu
okorwo nĩ gathandũkũ karĩa gakarĩti karĩa ganini rĩ ndigakinyia mũkũyũ magũrũ nĩ twahũthĩrire ngari na tũtũngũrũ we urona to ngĩbatara mbeca ta cigana ũguo rĩu rĩ no ngwĩre ndĩhenie weta wĩcirie ona to ngĩbatara cigana rĩu niĩ ingĩenda rĩrĩ mũhuko waku ndiũĩ niĩ we ndũkamakeni mũhuko wakwa nĩ ũikarĩte wega 20 kana 30 ngĩruta kawĩra kau nĩ tondũ no ndĩona kanyamũ kangĩ ngũgũra tondũ ũkĩrĩ o tũnyanya-inĩ na tũtũngũrũ rĩ nĩ ũkuona ta rĩu nĩ hĩndĩ kũrahũrwo mboco ngĩigua haya mboco icio nĩ ũkuoya tũmĩkebe tũigana ũna wendie nĩ wona wĩna ngiri ta 30 ũguo nĩ ũgũkĩona wĩra kau nĩ ũgũtherema nĩ nguoya tũmĩkebe tũu na tũbebe thitikĩrorete o kũgethwo haya naguo hĩndĩ ĩyo njoe gakonia kamwe nĩ ngũhota gũtwara ona okorwo nĩ mũkũyũ ũcio ngathiĩ kagio ngona kanyamũ kangĩ ũguo no nyende ona ũkegirĩra indo kagio ĩni no nyende rĩu ũndũ ta ũcio ndigane na wĩra ta ũyũ rĩu wa gũtinda ngĩhũra gagoto na nĩ ona we ũrĩ ona hinya nĩ ũrahũra ũguo na hinya ũguo ũrahũra na hinya we ũrĩ ona hinya nĩ Ngai kwenda kũhe kahinya kau nĩgetha ndũgakĩrarĩre ndigakĩrarĩre tondũ rĩu gũtindaga ngĩnogia mwanake ta ũcio wona rĩ ta rĩu ona rĩngĩ ndarĩrĩ nĩ thire kũmũgia nĩ wona ona gũgũkinya handũ anjĩre ona he mũkũrũ nĩ ũtũgiire mũno ona we nĩ ũtuĩkire kĩgia no rĩu rĩ ta rĩu haha ndorete irebe haha thaa ici no wona irebe rĩu rĩ ingĩtinda haha ndikwaga o marebe makwa matano nĩ wona ndikũmwĩtia ndũkũmwĩtia kĩndũ no rĩu ingĩthaĩrĩrwo nĩ mũndũ tawe ũguo rĩu mũrateithio nĩ Ngai no ngene mũno makĩria na nyone wĩra ũyũ nĩ ndeherera wa gũtindaga haha ngĩkua tũmahiga tondũ ta rĩu tũmahiga ndĩtũrutaga harĩa ngoka natuo haha haya gakonia kau ndikũiyũria tondũ ndaiyũria gatingiuma thĩ wona no thĩna rĩu niĩ no nyende hihi ndeithateithĩke makĩria na Ngai amũrathime mũgĩciria andũ ta ithuĩ mũno hena ũndũ ũtanjĩrĩte ũraigua ũtanjĩrĩte rĩu niĩ ndakũhe wa nyũmba tondũ ĩyo nĩyo ĩngiaga mũno makĩria na nyũmba nĩ 700 na irio cia kũrĩa nĩ ĩramagĩrĩra ũkaiguaga ĩna mĩeri ĩrĩngĩ 5 ũkaigua rĩngĩ ona ĩna makĩria niĩ rĩu thaa ici ndimenyete nĩ ũgũkĩrwo nĩ mwecimio nĩ ngũria haya thank you oguo ndakũmenyithia nĩ atĩ mũrori wakwa tũkĩte gũcerera ũnjĩre magĩta cũcũ wao niĩ njĩtagwo wa Mwangi Paulina kana Paulina wa Irimũ Paulina wa Irima kana nyina wa Mwangi nĩwe tũkĩte gũcerera mũthenya ũmũthĩ ena mĩaka 70 na nĩ wakĩona wĩra ũrĩa akĩrutaga and it's a challenge to us ithuĩ tũkoragwo twĩ very young atĩ mũtumia ũyũ wĩra wake nĩ wa gũka kũhũra mahiga gũkũ Kware nĩgetha ahote gũkorwo akĩona mbeca ciake cia oro mũthenya most of us rĩngĩ tũraiga gũtina mawĩra but you can imagine the sacrifice mũtumia ũyũ tondũ ndarĩ na option ĩngĩ nĩ oke gũkũ atinde akĩhũra mahiga make na hũra mahiga make nĩgetha ahote gũkorwo akĩona gĩa kũrĩa because of her age nĩ tondũ wa age yake tene nginya rĩarĩ na hinya nĩ ahũraga andũ 15 na andũ ĩmwe rĩma ciringi 10 kugua thũkũma 150 rĩu okĩte akĩreducaga because of the age na energy rĩu no ahũre ndoo 5 mũthenya ũmwe kana rĩngĩ ahũre ndoo 3 kugua icio nĩ ciringi 50 oro mũthenya at her age wakiona is a great sacrifice na nikio ndimurikithagia ngakubwira atiri aiko na ciringi 50 ringi pande kana thutha thikũ igĩrĩ rĩ angĩhota ate kuona mbeca cia kũhota kwĩgĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe na kwĩna rĩngĩ mũraga ihi ciana ciake ciĩkũ no igua gĩtarĩrio na ciana ciake no ciana cia kwĩgucia no ciana cia kwĩrera nĩ tondũ amathina marĩa agĩkorwo enamo na rĩu ũkũrũ wake nĩ ũrathiĩ ũkĩmũremagĩrĩra tondũ wa mwĩrĩ tarũ angĩakiuma nĩwona gathabarĩ kana toima atĩ tũngĩgaikũrũka orona kũrĩa kĩanda tũke haha ekũhũthĩra mathaa merĩ kuwe gũkinya gũkũ kĩndũ thaa cigana thaa thita oiga thaa thita
Aikorwo ne kuma guku no akiumire kindu guku uma thaa cigana ngetha ndugacererwo Guku nyumaga 9:30 thaa 9 koguo ena nginya thaa 7 nginya 8 nginya 9 mathaa matatu no mwangihota gwika ni tondu wa age yake nigetha akiambiririe kukiambata oro kahora angia mundu ukimuiguira tha agithii oro kahora nginya agikinya gwake hwaini rimwe no igua ndariaga tondu riu mbeca icio 50 ri ukuria ki no gwika maundu maria mangi mothe but ihinda ria Ngai no rio riega na Ngai ni atuma maundu mothe matuike ma gukinyanira no mutumia arageria kwirera no mutumia arageria guthondeka muturire ni hindi arakinyirie miaka ya guthi kuheo mbeca cia thirikari koguo na ti registered koguo ni ang'ang'ane here and there nigetha maundu make mothe matuike ma gukoma kigacira na ngamucokeria ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo waku na ninjui nitukumunyitirira haria tukuhota in all the ways iria tungihota kumunyitirira nigetha maica make matuike ma gucenjia maica make matuike ma guikara na gwa kahinda gaka ndari na thimu waiga nduri na thimu ndire na thimu but before tumite haha uguo nituguthie tumuregistre namba yake ya thimu na ninjui ni ugwikirirwo namba yake hau namba yake ya thimu hau uguo wiyongera kumusupport no the ways ugera kumusupport nacio namba yake hau uguo muikirie kindu murugamirire hamwe nake ena guardian mwego ngeta kumurorera maundu make mothe nigetha matuike ma kugacira na ni njui maundu mothe nimegutuika ma gukinyanira no ungia kumukinyira ringi no wende gutukinyira namba citu cia thimu ni 0794 308645 moi wito wa kamera 0794 308645 na namba icio ciothe ungera gutukinyira giko na kindu ungera kumusupport no the ways ungera tumukinyirie namba citu cia nigetha tuko tukimwari na tuko tukiraniria nigetha gutigirira ati ni twamuteithiririo hara tungeta kumuteithiriria na maundu mothe nimegutuika ma kugacira so wa Mwangi Ngai ni ukurathima na maundu maku mothe nimekwagira na riria unyonire ndoko guku maundu maku menya ni magiri tuguteithia ro haria tungihota gukuteithia tukurihire nyumba thiku cigana na tugubange tu maundu turi uguo tutatu nigetha maundu maku mothe matuike ma kugacira kwina andu marakwirorera angi me guku bururi-ini na angi muno meja ya bururi ungimera atia no ndimerire ni wega na magerageria oro nao Ngai wao ni ariuka kumarathima Ngai wao ni ariuka tondu ona nie ri ndikuwi kuria ukuma no Ngai ukurehire uguo no twende o mundu wothe ehere thina-ini ta uyu wa gutura haha kagoto-ini kimere mundu ngenda guikia kanyama giguikirie no ihinda ri no riri gikinya kimere mundu ngenda guikiria kanyama guikirie riu haha ndaikia maitho ri uri ungienda uria riu ingiona ta ngiikia kanyama haha uguo me haha kamera-ini me haha ni ndiramona no ndathi guikia maitho ri tutindanagio nao ringi ti aya me haha aya marakwirorera na video riu uria ukwenda kunjikiria kanyamu ri ni njuge karibu sana na no ngene okiria ungirathimwo nakio ni Ngai we uranjikiria Ngai akurathime na kwende muno makiria okay thank you very much kwa mucokeria ngatho cia manya muno tondu wa wendo wanyu uria muthia na mbere na gutuonia na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya comment ngetha tutegukorwo tugithie kundu ngurani nguri ithu tugara tukwenda guikara uko macina ngetha tukorwo tukiaragia na andu na tuhutie miture ya andu ingi muno tura kungioteteka na nikio Phoneplace Kenya warakwira ni hinda riaku ria gukorwo gicenjia thimu yaku aikorwo wi hau na ni ona thimu yaku ni nabatara ku upgrade wathi gwa Phoneplace Kenya warakwira ni meguteithiriria nigetha upgrade thimu yaku ume ikiro kimuthini wa ikiro kiria kingi Phoneplace makwira atiriri thimu yo wi nayo no hota gucenjia na bei facirire na marakwira aikorwo wi Nairobi na matura manene marigiceirie meko maikurehera thimu yo na mathaa manini aikorwo wi Mombasa kundu kuria kungi guothe within 24 hours thimu yaku yakuria gukinyirite na gwa Phoneplace ni indo nyingi muno ciendagio ni kwendagio speaker cia bluetooth ni kwendagio tablet handu ha mwana waku thake na tablet wathi gwa Phoneplace maundu maku mothe matuikite sorted wathi kwa Phoneplace ni kwenderio speaker cia bluetooth indo cia gaming indo ciothe cia mirigoro yothe wathi gwa Phoneplace maundu maku mothe matuikitie kugacira na maundu mothe no meguthi na mbokoro magikinyanira na tugacokia ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo waku so no gutuhoera turikinya na kirathimo riu ri nie ndikuhoya no mwanake wi uria wi haha we ni wo gutuhoera uria ndari haria we ni we wi haha hoya na ithe witu uri iguru ni humaga ndi gathina kau na no tukihoya gituhoere ithe witu uri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke uria wendete we ni wikaga guku thi o ta uria wikaga ku iguru utuhe umuthi irio citu cia tuigana
no tuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana no tuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana no tuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Amen. Thank you very much. Tugacokeria ngatho cia mwanya muno. Nĩngwendaga gũtangathĩra andũ arĩa othe mũtwĩroragĩra na nĩ mũgũrĩte mũgũnda na Terrain Africa Properties Limited. It is my responsibility ta brother ambassador gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũgũrĩte mũgũnda na Terrain Africa nĩ aheo title. Nĩ tũragwĩtĩra mũthenya mũnene mũno mweri 5 mweri wa mũgwanja tũramwĩtĩra inyuothe mũratwĩrora ĩkorwo wanagũra mũgũnda na Terrain Africa rĩu nĩ ihinda rĩaku ũteng'ere gwa Terrain Africa nĩ tondũ mweri 5 nĩguo tũgakorwo tũkĩheana title mũndũ wothe everybody ĩyo noyo kambuni ĩtagĩra andũ arĩa yendeirie mĩgũnda ĩkamathaitha maiyĩre title ciao. Tafadhali mũtigetĩkĩre tũkorwo tũgĩikana title cianyu ũkagwa Terrain Africa nĩgetha ũgĩre title yaku. Tũramwĩtĩra mũthenya mũnene mũthenya wa mweri 5 mweri wa mũgwanja inyuothe mũkeyumĩria na njĩra nene mũke nĩgetha tũkorwo tũkĩmũnengera title mwĩ kũndũ kũrĩa guothe mũrĩ tũmũnengere title. Na angĩkorwo ndũrĩkĩtie kũrĩha mũgũnda rĩkangie nĩgetha ũgakorwo wambĩrĩrie process yaku nĩgetha title yaku yambĩrĩrie gũkorwo ĩgĩprocesswo. Na rĩu CEO wa Terrain Africa rĩga thirĩ ũcio wĩna nĩ kũwaiva 10%. Koguo twĩtĩkĩre gũtake advantage of the season tuthi gwa Terrain Africa Properties Limited nĩgetha mũndũ wothe agĩe na kuoya title yake mweri 5 mweri wa mũgwanja mũkeyumĩria na ngũhe namba ya CEO direct 0713 64 22 29 0713 64 22 21 0713 64 22 21 wanĩrie na Simon Mwangi CEO wa Terrain Africa Properties Limited wigire na title yaku na tũngane mweri 5 nĩgetha ũkorwo kĩra title yaku nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Karibu sana, Ngai akũrathime na gwĩke wega gũtige na Mavo Hills. Thank you. Ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngugi wa Karanja amarĩtwa njĩtagwo Joe Mũciri na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mavo Hills Safaris. Gũkũ kwa Mavo Hills Safaris wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno witũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja. Hamarĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Mavo Hills Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ no kambuni ya Mavo Hills Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathio wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na family yakwa thikũ 3 kũrĩa Masai Mara na twacoka Kenya. Mavo Hills Safaris nĩ matũtugire na iheo na kimwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Mavo Hills Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Mavo Hills Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Mavo Hills Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tũgatwara andũ Cape Town, South Africa, tũkamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand ona nginya Dubai. Oho twĩna offer ya Dubai ĩrara nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee.
Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩtũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terina Africa. Kambuni ya Terina Africa ĩkoragwo ĩgĩkua thũgũrĩ cia wendia wa mĩgũnda na nĩ njĩhokeku. Ndoka haha gũgwĩtĩra igongona tũgakorwo narĩo mweri 5, igongona rĩa gũ-celebrate kũheana title, igongona rĩa Thanksgiving, ona igongona rĩa kũrĩanĩra tondũ nĩ tũderivĩte ũrĩa tweranĩire na tũgakena nĩ ũndũ wa inyuĩ gũtwĩhoka. Igongona rĩu rĩgakorwo along Thika Road handũ hetagwo Juja High Point, mũkawa-inĩ wĩtagwo Silver Luna Gardens opposite Gashororo Secondary School. Angĩkorwo wĩ hau na we ndũkahota gũkinya igongona-inĩ rĩrĩ kũhetũkĩra means ciaku, no ũke ofici-inĩ citũ harĩa mwena wa Ruiru BD House second floor, nĩ tũgakorwo tũkĩoya andũ hau tũmatware kũrĩa igongona rĩgakorwo. Igongona ritũ rĩkambĩrĩria thaa 5 tũrĩkie thaa 9. Tũgakorwo na ageni aingĩ matumagarĩtie a kambuni ngũrani ngũrani tondũ nĩ tũraugire rita rĩrĩ kambuni nene ona nini nĩ irĩ supportanaga. Nĩ tũmanyitĩtie ũgeni ona harĩa hothe marĩ, arĩa matwĩte nĩ magoka. Twĩna ageni aingĩ makauma nja wa bũrũri moke manyitanĩre na ithuĩ mũthenya ũcio, tũkamendithĩria thabarĩ njega makĩbanga gũka ona magĩthagathaga gũgakorwo hamwe na ithuĩ. Ona kũrĩ ageni aingĩ me gũkũ bũrũri-inĩ, arata aitũ, arata kambuni nĩ magoka mũthenya ũcio. Ũka celebrate na ithuĩ na ndũkariganĩrwo gũgoka na mũrata, tũrĩanĩre na tũnyuanĩre na tũre Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya ũcio. Ũngĩenda kũhũrĩra thimũ arĩ niĩ nĩ 0713 64 22 21. Na ũngĩenda kũhũra kambuni ya Terina Africa ũkĩenda kũ-book mũthenya ũcio, ũkĩenda kũria mũkawa ũcio wĩha nĩ 0794 355 161. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kambuni ya Terina Africa nĩ kambuni njĩhokeku, guoka nĩ wĩigithia wa mĩgũnda.